DJ Maxkin 254. Twere maria tukeyonera marike menyithie gekuonania ati muru wa mundu wi hakuhi. Mwathani yake macokeria korwo mwene muci amenya hindi iria muici arorete guka agikaraga ehariirie. Kirumie muno igai riria we waheirwo menya gukahetwo ni toro tondu Mwathani akirie gucoka. Kirumie muno igai riria we waheirwo menya gukahetwo ni toro tondu Mwathani akirie gucoka. Tunyua tuyurite maheni maria matumarenda kuigua urutani uyu tumitwo hitithie kwahoteka ona ria kuri. Mwana matuko menogwati menyai mutigetigire uhonokio witu ni ukuhiriirie muru wa mundu aguranĩrio. Ĩnikĩrumie muno igai rĩrĩa we waheirwo
Uraurĩria mbura ya kĩmera. Ngai mũnene na wa ma, na nĩũrĩ hinya mũingĩ, nĩwonekaga na maitho ta wĩho. Maitho ma ngoro nĩmoĩ wĩho, no tũkuonaga na ciĩko iria wĩkaga. Tũkuonaga na ciĩko iria wĩkaga. Firaũni mathura ciana cia Isiraeli, kĩgwa mahobanĩrie iria-inĩ itune. Jehova watemire njĩra iria-inĩ itune, Firaũni akĩmenya nĩũtũũraga.
ciao Getomi Bethsheba Nara kueta mwana wa Daudi Kohida geshana kona ruoro ihetiare mothamaki No gai Gaida nyororagio Ni muthuthuria wa methuguda megoro theinie Tazama wana mwana wa Daudi daturire moyo Na nyumba yake yaninanaga na roho rwa njora Na munya munywa na garifarifo Gomithio rio waine dueke wako huka Na munya munywa na garifarifo Gomithio rio waine dueke wako huka Wana mogwemi arorereirie moyo wakwa Ngai Kinyaga mbere ugathika marima maria nyenjeirwo Mwena na mwena tuthora ithima cia thayo ngoro-inĩ Tũgũtheremera werũ-inĩ ũyũ tondũ wĩ Ngai Thigari cia Herode cionekire ikĩũrũra matũũra-inĩ Gĩthana na gakenge mwathani ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Mariamu Thutha wa mĩaka ĩrĩ Herode ũragithia tũhĩ tuothe Thakame yaitage ikagethana na muoyo wa mũthamaki No Ngai nĩahithaga ratake Nguona mũraika Gaburieli atũire wĩra-inĩ Abrahama na ndudu ciarĩa mahĩtaga muoyo ũyũ Tĩka rũirigo rwa mwaki Ngai reke tũgacĩre Na munya munywa na garifarifo Gomithio rio waine dueke wako huka Na munya munywa na garifarifo Gomithio rio waine dueke wako huka Wana mogwemi arorereirie moyo wakwa Ngai Kinyaga mbere ugathika marima maria nyenjeirwo Mwena na mwena tuthora ithima cia thayo ngoro-inĩ Tũgũtheremera werũ-inĩ ũyũ tondũ wĩ Ngai Anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩngiria maithori makwa agĩcoka ngĩmbĩria Anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩngiria maithori makwa agĩcoka ngĩmbĩria Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke Tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke Tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke Tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke Tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take
kunungania nungaga uria witagwo muoyo na noe kuriuka acera kwake umuka muoyo Lazaro akiriuka ucio wari na macakaya ugeiteka gikeno kĩeha gĩkĩhuka hwaĩ-inĩ ũcio makĩgatha Ngai mũno macioro na ta makuĩte no macoke muoyo ũhũmũkia mahũmũkĩra no macoke muoyo mbere yake gũtirĩ kĩrĩma tangĩhota gũthengia nĩwe watunyire gĩkuoti akinya kwa Lazaro neana mothe na kũrĩwe macio makũremete macio makuire makĩhana ta mahĩndĩ momũ macio makũraihagĩrio tukũ magagũtunya thayũ etagwo njamba ya mũtharaba gũtirĩ ũndũ mũremaga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgũkuĩte ũhoti macio magũtingiarĩire no maihũrie rĩngĩ macioro na ta makuĩte no macoke muoyo ũhũmũkia mahũmũkĩra no macoke muoyo mbere yake gũtirĩ kĩrĩma tangĩhota gũthengia nĩwe watunyire gĩkuoti akinya kwa Lazaro icamanĩrio rĩaku nake rĩgwĩkondo mwerũ nĩwe ũtunyagwo tukũnduma tũkawĩta mũthenya no agũtunye kĩeha gĩaku agĩtue gĩkeno nĩegũkũrorera thĩna waku ahũthie kĩrĩa gĩgũthĩnagia macioro na ta makuĩte no macoke muoyo ũhũmũkia mahũmũkĩra no macoke muoyo mbere yake gũtirĩ kĩrĩma tangĩhota gũthengia nĩwe watunyire gĩkuoti akinya kwa Lazaro aikarire mũno atakinyĩte kinya Lazaro akĩbutha makĩmwĩra ongerũkĩte tene Lazaro ndangĩrakuire makĩriganĩrwo mbere yake gũtirĩ gũkua mũno ona ningĩ mbere yake Ngai gũtirĩ gũcererwo nĩwe ũbangaga ciathĩ ona ningĩ mahinda no acoke ihinda na thutha nĩarũgamĩirie Joshua riũa macioro na ta makuĩte no macoke muoyo ũhũmũkia mahũmũkĩra no macoke muoyo mbere yake gũtirĩ kĩrĩma tangĩhota gũthengia nĩwe watunyire gĩkuoti akinya kwa DJ Maxkin 254 rũrũ nĩ rũgano rwakwa rwa kũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya haha ndĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo gĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ nĩngahandwo mũgũnda-inĩ ngĩkĩrwo wĩira kanua kĩrĩa tarĩ gĩgũkũwe tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra atĩ nĩkaga tirendĩa tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneigĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ ngũtũra ngaitũra ndonaga mũthenya wake
ngoria riu gwake aniki kirio tari gukuhe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga njire tuganaga bata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Saitani endete kundu atakimenyithia kuningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko gĩcuria inanda ciothe kĩrĩa tarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watinĩkaga njire tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Ĩnĩ atĩ ingiuga ndekaga ĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akandua gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũnyihia ndũrendi wĩira waku kĩrĩa tarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watinĩkaga njire tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. We Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene we Ngai mũnene wa ita ndagũthathaiya we Ngai ũtahotagwo mũnene wa nene we Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene we Ngai wa mũtosha ita ndagũthathaiya we Ngai ũtahotagwo mũthamaki mũnene we Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya ndagũtũgĩria Ngai ndagũtũgĩria ndagũthathaiya Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũtũgĩria Ngai Jesu ndagũthathaiya Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. We Ngai wa ciĩranĩro ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima we Ngai ũtaumũkagwo ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima ndagũtũgĩria ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene
Diganero,
254.
gutire kirima itangiambata ndari kirima-ini mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata ndari kirima-ini mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ungimuta agioka agituika wakwa gutire kirima itangiambata Jesu niwe ngo yakwa muturire-ini wakwa irimo ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa Jesu niwe ngo yakwa muturire-ini wakwa irimo ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage irima cianeneha na mikuru ingi iria ugatingitigira tondu wi hamwe nani irima cianeneha na mikuru ingi iria ugatingitigira tondu ndi hamwe nawe riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage riria mirimo yangomera nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwa ciakwama nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage familia yakwa yagia thina nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage nawe wina mathina maingi nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage iyo nawe uria uratigirwo ira nindakuhoya Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwama ndakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage uria urorete gutahu nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage uria utigitwo ni andu ao nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage uria utiganirio ni arata nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya ndirikanaga Shetani aconokage uhoro waku Jehova
makeria